Senate bunge ya Senate nirahitukirie mbeca igũkorwo igikinyira ma counties irahitukia ciringi bilioni 465 nayo bunge ya bũrũri kana parliament irahitukia ciringi bilioni 405 na toguo tu ni kuongera mongera ciringi bilioni 17 iria kurerekana ciagĩrĩire gũkorwo igĩkĩrwo kũrĩa ma county-inĩ na ndacoka ndona atĩ ciringi iria tũrogotaga kana mbeca iria tũrogotaga cia magoti ciringi tiririoni 2.7 ta wĩciria ithiaga kũ 2.7 trillion mbeca iria tũkoragwo tũkĩrogota ithiaga kũ tũtithia kũrĩa mathirĩ marĩa twĩnamo ma mabũrũri ma nanja aca 2.7 trillion tuneanaga mĩcara cia recurrent expenditure iria tũrenda atĩ kwĩna ghost workers nĩ gũkwĩra thũka mbere rĩu ũgatuĩka atĩ rĩu arĩa kũratuĩkire atĩ twĩna a lot of ghost workers duplication ya duties tũgatuĩka wakorwo nĩ kaunti twĩna andĩkwo aingĩ mũno kũrĩa national government nakuo thĩinĩ wa honge cia thirikari ũgatuĩka atĩ wakorwo nĩwe Jeff wĩ manager rungu rwaku kwĩna manager angĩ atatũ onako amwe nĩ akũrora maĩ angĩ nĩ akũrora macani mũtuge nĩ cai ũrarugwo ũngĩararora iria ũngĩararora ũkinyanĩru wa cukari na inyuothe mũndũ ena portfolio ya mũthemba wake ũgacoka rungu rwanyu mwĩna ateithĩrĩria mwĩna deputy o rungu ũgatuĩka atĩ we have a lot of duplication of duties tũgatuĩka atĩ nĩ tũrakorwo tũkĩrĩha mĩcara ta imagine mbeca icio ciothe ingĩtuĩka atĩ irathiĩ into development na nĩ kũratuĩkire nginya ngombo na maroni marĩa tũkombaga kuma mabũrũri ma nanja atĩ maingĩ mamo ithuĩ tũtiũkaga gũkũria bũrũri ithuĩ tũkaga kũrĩha na mathirĩ haya ciringi trilioni 2.7 tũrĩhaga mĩcara na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari ciringi trilioni 1 tũrĩhaga maroni marĩa tuoete hau kabere icio watara iroka ciringi trilioni 3.7 sawa harĩ na mbeca ingĩ ndĩraroraga ngona kũringana na andũ arĩa mataraga mathabu atĩ twĩna deficit ya ciringi bilioni 700 mekĩndũ ihoro rĩrĩa tũtarahota kũrĩhingia tũrabatara kũhoya nĩgetha tũhote kũhingia budget itũ na toguo tu nĩ tũkoragwo na pending bills njiguaga itarĩrwo ciringi bilioni 692 nĩ kũrekirwo thuthuria na kũratuĩka atĩ iria ironekire ingĩrĩhwo nĩ bilioni 300 mekĩndũ kũratuĩka atĩ icio ingĩ ciathũrimwo itionekanire itha marĩthiti itiakinyanĩirie ikĩro itiaheanĩtwo na njĩra ĩgwete na nĩ kũratuĩka nĩ kũroragio ciũria nyingĩ mũno nĩ tondũ niĩ nĩ ndarũmĩrĩire makinya mothe no kwarora ũgatuĩka rĩngĩ hihi ciakwa itinoneka nĩ tondũ rĩngĩ kwĩ mũndũ warĩ kũrĩa gũtekirwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu reke twĩyũranie kĩũria gĩkĩ ciringi trilioni 4.2 nĩyo budget ya mwaka wa kĩgĩna mwaka wa 2025 2026 right ciringi trilioni 2.7 igũthiĩ kũrĩha mĩcara ciringi trilioni 1 ĩkũrĩha mathirĩ icio nĩ 3.7 trillion ciatigara mbeca oro nini mũno mbeca ici nĩcio tũgũkorwo tũkĩrũgamĩrĩra gĩthomo gitũ nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere ta waki wa mabarabara nĩcio cigũkorwo igĩtũteithĩrĩria kũriũkia iganda na kwandĩka mbeũ njĩthĩ nĩ kĩũria kĩega twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria na twĩcũranie igũrũ rĩgiĩ kũrĩa tũthiĩte ta bũrũri ataramu a mathabu marauga tũtithiĩte wega tũrorete harĩa mũkũrũro-inĩ wa thakame nĩ thaa 2 Inooro ceceni hakuhĩ nawe.